Thukuru ũyũ wa Karakuta ũrĩ barabara-inĩ ya Ndarugo gũthiĩ Mang'u mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu no ũkuĩte ciana itanyihĩire 130. Mbica cia thukuru ũyũ ti cia kũgucĩrĩria maitho amu ũrĩ na irathi ngũrũ itarĩ mĩrango ona kana ndirica. Thingo cia irathi ici ona wabici cia arutani nĩ ciatũkangĩte na kũngĩ mabati nĩ maumire. Ta rĩu nĩ tũrerwo El Nino nĩ ĩroka, korwo gabura kanini karaura mwana akainũka e mũigũ rĩ, El Nino mwana arĩkĩinũkaga ahana atĩa? Ciana ici nĩ cirahũrwo nĩ heho mũno. Haha nĩ mwarora nĩ muona hena ndamu nene mũno. Rũhuho rũrĩa rũkaga gũkũ nĩ rũhuho rũhehu. Thukuru ũyũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩgũnda ya kahũa na ndemu, na kuona ndũrĩ ona rũgiri ciana ikoragwo ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa aciari makoragwo nakĩo arĩ gũtigĩrĩra nĩo matwara ona kũgĩra ciana ciao. Ũndũ mũciari ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ aumagaragia mwana wake akamũkinyia harĩa kahũa-inĩ akamwĩra teng'era ngwĩroreire. Ĩ kana ciana cigagĩetanĩrĩra cigoka cirĩ nyingĩ, ta rĩu ciana citũ nĩ citwĩrĩte citithiaga mburĩki. Okorwo hiti ciragĩtinda gũkũ cikĩũrũra rĩ, arimũ matingĩtĩkĩria mwana athiĩ mburĩki ndagakĩrũmwo nĩ hiti. Koguo MP witũ ona Kĩmani wa Matangi ona matumbĩ mwahe ciana citũ ciarĩa bado cirĩ ona heho mwĩrĩ, tondũ ciraigua kaũndũ kanini cikaigua ĩyo hiti, cikaigua kaũndũ kanini ĩyo nguo yanirie. Ikĩro cia thukuru ũyũ itingĩarekirio korwo na kĩrathi kĩa junior secondary, noguo arĩa makinya kĩrathi gĩkĩ methagĩrwo thukuru ingĩ iria irĩ makĩria ma kilomita 10, ũndũ ũrĩa ũritũhagĩra arutwo ona makĩria. Kuma haha cukuru ũrĩa ũngĩ wĩho ũrĩ o karema-inĩ na nĩ kũraihu mũno, na distance ya kuma haha nĩ ka gatagatĩ ga kahũa, mĩgũnda mĩtumanu mĩtumanu, koguo tũtingĩhota gũthamia ciana citũ gũkũ. Gũkũ no tũĩ cukuru ũrĩa tũngĩthomithĩria ciana citũ. Mũmbunge wa Juja George Koimburi augĩte kũrĩ na mũbango wa gũcenjia ũthiũ wa thukuru ũrĩa wathondekirwo o hĩndĩ ya nyakerũ na gũtigĩrĩra ciana irĩ na rĩera rĩega rĩa gũthomera. No aciari marauga nĩ mĩario mangĩtĩkia wona waki wambĩrĩria, kuona ti rĩa mbere kwanagĩa na mĩario ta ĩno no ndĩkinyanagĩra. Hena thukuru twĩ naguo harĩa Karakuta wakĩtwo hĩndĩ ya mũthũngũ na wĩ kũndũ kahũa-inĩ, na nĩ ndĩraugire thukuru ĩyo nĩ kwĩkwo facelifting, twĩkĩre mabati tondũ nĩ ĩraura, na tũgerie ku uplift thukuru ĩyo na njĩra ya kũmĩkĩra tiles na ĩhakwo rangi nĩgetha tũkĩrie gĩthomo gĩa cukuru ĩyo. Nĩ cukuru mwega nĩ tondũ nĩ ũra perform wega mahinda marĩa tũkoretwo twĩ kuo. Karakuta ĩkoragwo mũhaka-inĩ, twaikanagĩrio tũkerwo mwacagũrire Gatũndũ North, mwacagũrire Juja, rĩu tũtimenyaga tũikanagĩrio ũguo. Rĩu tũrakiuga no tũgĩtire tũmenye harĩa tũkĩrĩ, tũkĩmenye kana mũhaka ũgũgĩokoka Gatũndũ North kana tũgũgĩikara Juja. No marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ thukuru ũyũ nĩ ũrĩcokia riri waguo wa maumĩrĩra mega igeranio-inĩ, no nĩ wona atongoria mahingia ciĩranĩro ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.